Nĩ arutwo a thukuru cia secondary na cia mũthingi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri makĩamũkĩra mabuku kuma kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gĩa gĩcigo kĩa Mũkũrũ-inĩ. Arutwo aya matinahitha gĩkeno kĩao makĩamũkĩra ũteithio ũyũ wa mabuku. Akiaria thukuru-inĩ wa secondary wa Dia-inĩ, mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Anthony Kiai augĩte itanya rĩao nĩ kwambatĩria gĩthomo kuona Nyeri ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia maumĩrĩra ma thĩ igeranio-inĩ nene. Tondũ gĩthomo kĩa secondary Mũkũrũ-inĩ gĩtirathiĩ wega rĩ, nĩkĩo njugĩte atĩ no nginya tũthondeke gĩthomo gĩkĩ ciana citũ cikiuma gũkũ ciume na grade njega. Nake mũrutani mũnene wa Dia-inĩ secondary Phyllis Mugo augĩte ona gũtuĩka nĩ marĩkĩtie syllabus, mabuku maya nĩ megũkorwo marĩ ũteithio makĩria rĩrĩa arutwo mareharĩrĩria gwĩka igeranio. Tũramenya nĩ magũkorwo marĩ mega mũno gũteithia ciana cia form 4 mũno gũcokera igeranio iria mareka. Moks nyingĩ cia macukuru maingĩ na revision questions to nĩ nyingĩ mũno, na nĩtwatĩkia kĩrathi gĩkĩ form 4 nĩ gwĩka wega tondũ nĩ gũkorwo na ihinda rĩega rĩa gũthoma na gũcokera igeranio icio twahetwo. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.